Mũmbunge Alice Ng'ang'a augĩte atumia nĩ maramukaire makĩenda kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ wa Ruiru kumana na gũkorwo maikarĩte gũkũ makĩria ya mĩeri 3, angĩona makĩremwo kũrĩha biro ya ciringi 7,000 tu thutha wao kũheo ciana. Atumia acio maikarĩte gũkũ mĩeri 3 na he angĩ maingĩrire gũkũ mweri wa 2. Ũngĩrora fomu ĩno ũrĩa yandĩkĩtwo haha, the Ruiru Level 4 Hospital bill cases from January 2026 to June 2026. Marĩtwa ma mothe a Naomi, a Sylvia. No ĩndĩ abitha mũnene wa mothubarĩ wa Ruiru na ũrĩa ũrĩ rungu rwa kaunti ya Kiambu akiuga atumia nĩ mehereirio marĩhi mao na nĩ mekũrekererio. It is wrong for anybody to come and storm a hospital and demand for discharge or removal of people where we know that everything has been taken care of. And everything has been paid for by the county government of Kiambu. Let us not politicize health issues. Let us ensure that everything is taken care of the way it is. Currently, all these bills have been waived. All the bills have been waived. Yeah. There is no bill. Yes. But we are in the process. When was it? We are in the process of... Mũmbunge Ng'ang'a akiuga nĩ gĩconoko kĩnene kuona atumia makĩhingĩrwo thibitarĩ thutha wao kũheo ciana, akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ iremetwo nĩ kũramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Atumia mĩeri 3. They have to wait for us to come here. They have to wait for us to come here for governor to waiver for 24 women. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Karĩithi wa Njenga.